116 uthiuko nginya mugwanja roiga mwathani gutire ungi uhana tawe weri we munene na ritwa riaku ri hinya muingi no utangigutia we muthamaki wa ndorire ciothe no wagirire gutio tondu thiini wa andu othe oge a ndorire ona kana thiini wa athamaki aothe hatire uhana tawe kiugo kia mwathani Jeremia 10 kama hariga 6 uthiuko nginya mugwanja tuko tukeria horo igi murimu wa cukari na kwatuika ona ndwani ni marage murimu wa cukari kwena types cia diabetes no ko tugiciaria 1 and 2 ningi nikikirathie na mbere ino demographic ya ndwanini ningi to manage horo igi type 1 diabetes no horo igi preventative no horo igi kana curative is a terminal no etweke reversed na ningi to ko tugicokia ciuria gakiambiriria na muthuriti Jason karibu sana na wega tonilitele kule mbere kimuri gwitamburukia Jason wa mbere ni gucokia ngatho ni undu wa kanya gaka guka ceceni ino ya Inoro hamaritwa njitagwo Jason Ndungu wa Muthomi ngoragwo Karau ino ni county ya Nyandarua na Nyandarua ni kwega ni turathimitwo na mbura no guku anga ni murathimitwo makiria okay Karau ikaga atia Karau the nutritionist the hospital ya JM Kariuki Hospital okay ko nikuo ndutagira wira kuria ene harikire ne wirathi na mbere na gwako andu makomaga na magathinjo riu ni kwega riu ira foki riu ira bofo is on the hospital na kuri kwa ngothi no kwa ngothi ni private iho ni engineer okay mwana ule wa engineer riu tigeo riu no uthire Nyahururu Nyahururu na riu Naikuru no oria county rake kuranetwo guthitwongerera mathibitari niguo mwikari wa Nyandarua agikona handu angiona ugima mwega wa mwiri njugua mundu oka thibitari ni atumagwo kuri nutritionist riu cio niguo wira wako ucio niguo wira wakwa ngoka ngagikwerethera uria gibataire kuria especially mirimo ino ya lifestyle tondu tiwega riria arwaru itu marathi thibitari no dawa turamahe no tutiramariria horo wa mirire koguo mirire ni ya bata muno okay na ni bataire kurorwo muno especially when it comes to now diabetes murimu uria tuko tukiririria muthenya wa mothe na kwenyu Nyandarua twiragwo andu anyere nio marwarite cukari muno Nyandarua murimu wa cukari wikuo ni muingi but entirely the Mount Kenya region ne hatikiririe muno ni murimu cio wa cukari na nginya hypertension mirimo yothe ya lifestyle thiini wa kuria gwitu kirima-ini ni mirimo ikoragwo ikuo muno koguo tonyere kuna athu citu iracambia muno Nyeri ate ni ithu tutongoretie na cukari no he study donete kitu ikionania Nyeri ni hatiririe muno makiria nginya hari Africa yothe no tondu gwekitwo standing out style research yekitu koguo Nyeri hihi gukiri na kaundu kau keho asante sana tuna Jason Ndungu kuma kuria wajira ni JM Memorial Hospital na itana thikuri dagitari ginya kuona nutritionist ri kadi ya NHIF ne hothekaga kadi ya NHIF ne hothekaga na nikio tukiuragia andu aitu makigate kadi ya NHIF to ni njega ndukubatara gutinda ukiriha cash nigetha no cikurengo hari NHIF yaku data cia cukari na dawa cia cukari iria cikuoneka thibitari na cikurengo ni ciku kadi ya NHIF ni kuhuthika okay no iria itari icio no nginya riu githio kigure cash na kuja ai kiona ohoro igi magafa na mugitigire nacio dawa ni cia kioneka ningi tuna daktari Kinothia Njega daktari karibu sana asante sana uri ho mundu witu ni ndiri ho we uri ho ndona urugarite pio he mundu anjira ati twarikania ri ni kumuheta iyo no ni ngukora twarikia kibisi atire thina tukuonana uri okuo ni ndiri okuo kwanyu ni kuru rwaka kurite pio karithi gakongoya o muthenya na tugakena to ni kurarite ona actually ungirora maine maranjitie kuhiana ta mekurehe thina to the natural resource iria tukihuthagira muno ni mai na riera
na rĩu kurĩte ũguo at least nĩ gũtanĩte green which is very good. Nĩ ũhoro mũnene. Yes. Nĩguo tũthiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ take njoke kũrĩ we, kũrĩ andũ mokaga kwanyu magakorwo matikũmenyaga mena cukari, magakora mena cukari. Andũ aingĩ rĩngĩ ũkĩte hihi nĩ mũrimũ ũngĩ. Mĩrimũ andũ nĩ mokaga thibitarĩ matakũmenya mena cukari. Actually most of the cases out there they are undiagnosed, matirĩ mamenyeka mena cukari, tondũ cukari kaingĩ nĩ wĩhithaga mũno ũtarĩ na symptoms, we asymptomatic. Rĩu gakoragwo cukari waku igũrũ na ndũramenya na pressure nĩ ĩrĩ kaũndũ kau. Rĩu agĩũka thibitarĩ rĩrĩa maũndũ mehire mũno, rĩrĩa mũrimũ ũkinyire mũico, wakĩambĩrĩria kũgĩa na symptoms ta gũthuguma kaingĩ, maitho nĩ marehire thĩna, ũrona gĩbii, rĩu agĩũka thibitarĩ ũtakũmenya nĩkĩ, hau nĩho wathimwo cukari ũkoneka wĩ igũrũ mũno mũno, na rĩu na mũndũ ndaroĩ, akanyitwo nĩ news, abrupt news atĩ ena cukari. Koguo kau nĩ kaũndũ kahapenaga mũno, kaũndũ actually most of the diagnosis iria ciĩkagwo mũthĩ andũ makoragwo magĩũka just the casual visits at the hospital. Rĩu gakĩoneka mũndũ ena cukari. Na rĩngĩ no cukari kana ũkorwo nginya na mĩrimũ ĩngĩ. Kaingĩ cukari no ũkorwo wĩ cukari kwa mwenyewe, na bado no ũgĩkorwo nginya wĩna hypertension at the same time, tondũ mĩrimũ ĩno ikinani atĩ two evil sisters. Nĩ siblings. Koguo wĩ no kũringanaga wambĩrĩria na ũrĩkũ. Wĩ no ũmwe most probably risk yaku ya kũgĩa ũcio ũngĩ igũrũ mũno. Na ũrĩa kũurĩ andũ nĩ makorwo makĩmenya thĩna wa cukari, kama mamenyagĩra marwara ĩtota rĩu ũkĩrĩ thĩinĩ wa thibitarĩ ta ya JM Memorial, ndũraga kũhutania na andũ, na rĩngĩ no kuona kuo kwanyu andũ makorwo makĩmenya mũrimũ wa cukari nĩkĩ nginyagia rĩrĩa marĩrwara. Actually kwĩna bridge nene mũno ĩrabatara kũngapwo, tondũ andũ aingĩ matiĩ ũhoro wa cukari. Ona thaa ici ũngĩũria mũndũ cukari nĩkĩ, ti andũ aingĩ mangĩkũhe definition njega ya mũrimũ wa cukari nĩkĩ, na matiũĩ gũthiaga atĩ ndawa iria mũndũ abataire gũkorwo akĩhũthĩra, kana nĩ mũrimũ chronic, kana ndawa iria yani kana reversal, yani there is a lot of ignorance rĩrĩa gũka nĩ mũrimũ ũcio wa cukari. Na nĩho ndagĩtarĩ wonaga twĩna thĩna mũno, ũkoraga andũ mathiaga thoko makauga no thondeka cukari na kiumia kĩmwe mahendi, na mũthuri ndahegũra nĩ ũmwe mũthuri ũrĩa wa harĩ hanyũ rwakwa akoretwo arĩ na akĩnyua ndawa cia cukari kwa ihinda iraihu mũno, agĩkorwo akĩrwo arĩage matumbĩ ma kwĩrũ, matumbĩ 30 o mũthenya, koguo maitũ arokagĩra rũcinĩ na thaburia, rĩu matumbĩ 30 nĩ maingĩ mũno ma kwĩrũ na wanini akahũrĩrwo akanyua, rĩu kwanjĩtwo mako me maingĩ aikarungura mũkorobea anyuage na gĩkombe, ithũĩ rĩu matumbĩ 30 maingĩ mũno. Mũthuri ũcio anjĩraga kuma atuba, tondũ nĩ athire koma, tondũ noigua atũmagĩra ndawa iria mũheanaga thĩinĩ wa thibitarĩ, ningĩ akĩrĩkania na matumbĩ akĩongererwo ndawa cia mĩtĩ. Rĩu anjĩraga nĩ ngaigua mũthuri wa rĩ mũtungu ũyũ warĩ na hinya nginya thaa ici ndarecoka tondũ wa ũhoro ũcio. Iria tũraria ũhoro wa mũrimũ wa cukari, ndagĩtarĩ waigua tukerwo nĩ ithuĩ tũrĩ mbere, nĩ ithuĩ tũramakia andũ na mũno nginya thĩinĩ wa gĩtaro kĩa Afrika. Rĩrĩa mũrimũ wa cukari wagwetwo ta ndagĩtarĩ, nĩkĩ gĩũkaga meciria-inĩ maku? Atĩ mũrarĩ na mũndũ wakerwo nĩ ng'ania nĩ handagũnaicwo na mũrimũ wa cukari, nĩkĩ gĩũkaga meciria-inĩ maku? Nĩ kĩũĩ kĩega mũno, tondũ rĩrĩa ndaigua mũrimũ wa cukari nyamba ũkamba kũmenya mũrimũ wa cukari ũkaga tondũ mũndũ ũcio nĩ aremwo nĩ kũ produce insulin, either akorwo ndarĩ kana hihi nĩ aremwo nĩ kũ produce nerve ya kũhota kũdiru na cukari ũrĩa wĩ mwĩrĩ-inĩ. Na ndĩciragia maũndũ merĩ, one, nyambaga ngeciria no ahone agĩtuĩka adherent, no ngona mũtino mũnene angĩkorwo mũndũ ũcio ndarahota kũrũmĩrĩra mĩrĩre, ndawa na mĩikarĩre ĩrĩa egwarĩrio nĩ ndagĩtarĩ, na ngahope mũndũ ũcio nĩ ekũgwa moko-inĩ mega, tondũ angĩhĩtia gwe moko-inĩ ta rĩu ũguo ũrauga ma mũthuri ũcio. Cukari tũciĩtaga, ona ũngĩririkana rĩrĩa twanjirie kwaria ũhoro wa mĩrimũ ĩno ya lifestyle, cukari twawĩtire silent killer. Cukari andũ aingĩ matikoragwo makĩmenya. Good example, he survey ĩrekirwo nĩ American Diabetic Association kũrĩa bũrũri wa America.
surprisingly ronanirie 50% ya andũ agima almost over 100 million mena mũrimũ wa cukari kana me stage ya kũgĩa mũrimũ wa cukari ĩrĩa twĩtaga pre-diabetic 50%. Bũrũri wa America nĩguo twari ũhoro ũcio wa cost ũkũnjĩraga mwaka nĩ ũdedicatagĩra $250 billion iria nĩ cia kũgũra ndawa cia mũrimũ wa cukari. Iyo nĩ budget ĩkĩrĩte mabũrũri maingĩ mũno gũkũ kwa Africa. No rĩu ũgwati ũrĩa wĩho nĩ atĩ tũrona storm ĩgĩũka no ithuĩ tũrĩ andũ tũtirahota kũmemenya ũrĩa tũgwĩthema tondũ gũtirĩ mũndũ utakoragwo ũgwati-inĩ wa kũrwara mũrimũ wa cukari. Ũngĩrora Kenya niĩ kũringana na ũrĩa nyonete ndireciria 12% ona ndireciria 5%. Ũngĩka good study ũthiĩ ũkanyitaga andũ 10 agima na igama nĩ kuma 18 gũthiĩ na mbere 3 to 4 either mena cukari matoĩ kana me pre-diabetic kuga maikara ũguo maikarĩte within mwaka ũmwe kana ĩrĩ nĩ mekũrwara cukari. No kĩrĩa twĩkaga nĩ atĩ nĩ gũkorwo tũtimenyaga atĩ mũrimũ wa cukari ndũrĩ harĩa haitũ ngeti hekĩrwo mũgĩko o mũndũ oke agĩthimagwo andũ harĩ atatũ kana ana harĩ 10 either mena cukari na matiũĩ kana me ũgwati-inĩ wa kũgĩa so out of like 100 ari horo igita ndagana 20 to 30% bũrũri ũyũ right now kwaga tũngĩkĩra haitũ nja mũgĩko ũngĩka study na especially central na nĩ ngũkwĩra mostly central nĩkĩ gĩkũyũ-inĩ nĩkuo kirĩte. By the way ũroka nĩkĩ tondũ ta rĩu rĩ nĩ twendaga kweheria andũ matige gũtinda ũracemania na andũ arware okerwo kwanyu na maya tũrerirwo na rĩngĩ mũndũ ũrakwĩra ũguo nake ndarĩ athimwo ũngĩrora itoka ciothe nginya rĩu kwao nĩ Nyandarua Nyeri gũta Kiambu gĩkĩ kĩratũma nĩ genes nĩ awareness nĩ mĩrĩre nĩ lifestyle rĩu tũkiuga ũhoro wĩgiĩ lifestyle ũkore ta rĩu kũndũ kũingĩ ta rĩu ngĩthiĩ tothaga kwĩ kũndũ gwĩtagwo Jigari kana kũrĩa twarĩ kũrĩa kwanyu Waratho kwĩna irĩma ihana ũguo kana cia watu ũkehũri andũ marambata magũrũ kũndũ macoka makauta mĩrimũ wa cukari. Nyeri Nyambe ngwenzere kĩũria kĩu na kĩkĩ nĩkĩo kĩra mislead Nyandarua Murang'a Kiambu na county iria ingĩ. Nyeri yarĩ ĩmwe ya iria twetaga Universal Health Care ĩrĩa yarĩ pilot project UHC na ĩyo nĩ ya sponsoretwo na nĩ yarĩ na mbeca nyingĩ rĩ nĩ yekire kĩndũ tũtekaga gũkũ cia county anga ciarĩ inya yarĩ 4 kana 5 no kĩrĩa yekire rĩ nĩ yaingĩrire gwĩka more of a preventative and more of a screening testing na nĩ ũndũ nĩ yaheanaga ndawa na screening test icio rĩ andũ aingĩ nĩ maumĩrire na andũ aingĩ maumĩra rĩ so data ĩyo nĩyo yoirwo. Niĩ I don't believe atĩ Kiambu kwĩ 4%. I don't believe it tondũ ndĩrekwo wega ndĩrakwĩra right now central no tuge Kenya mũngĩaga gũcunga rate ya diabetes harĩ andũ agima 10 atatũ ana mena cukari na matiũĩ na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga nĩ atĩrĩrĩ tondũ ndũturaga na cukari ndũturaga no gwĩ cukari mĩthemba ĩrĩ. Let's be honest area major nĩ kũrĩa twĩtaga type 1 na ĩno nĩ ĩrĩa mwĩrĩ ũhũraga cells iria irutaga insulin ĩrĩa ĩteithagia tũthĩa cukari na ĩyo kĩrĩa ĩkaga ĩyo ndĩrĩ gweterera kaingĩ tene yetagwo juvenile diabetic na kaingĩ ũkaga ciana-inĩ ĩno ndĩetagĩrĩra na andũ moka thibitarĩ marĩ arwaru mũno kaingĩ nĩ ũndũ wa kũmamĩrĩria na moke condition ĩtagwo DKA diabetic ketoacidosis. Type 2 diabetes ũtuĩria ũrekĩtwo California ũronanirie mũndũ warwara cukari wa kũnyua ndawa ũmũthĩ anjirie kũrwara mĩaka 20 mĩthiru na gĩtũmi nĩ tondũ ĩno ĩrehagwo nĩ kĩndũ twĩtaga insulin resistance na ĩno nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ despite kũmenya ũgwati ũrĩa ũrĩ irio-inĩ iria Jason maragĩrĩria gũtirĩ mũndũ mathikagĩrĩria rĩ andũ aingĩ nĩ mamathikagĩrĩria no anini mamathikagĩrĩria aingĩ matithikagĩrĩria rĩ mũndũ ũyũ ekire atĩrĩrĩ mĩaka 20 mĩthiru rĩ na nĩguo tũreka ciana ici na nĩkĩo cukari ũrahaica rĩ ici ti fiction science ici ti ũndũ ũtarĩ ho wĩkuo kira mũciĩ mwĩrĩ waku ũngĩũhe insulin cukari na cukari kĩndũ gĩothe wathiĩ wagũra nduka-inĩ ona kĩaga gũcama cukari ndũkahenio kĩna cukari nĩkĩo kĩra ciana iratinda gũkũ igĩcaria methiguiti na thuiti na kĩ na irio icio nĩ addictive na kĩrĩa ĩkaga nĩ atĩ warehe cukari mwĩrĩ ũrehaga insulin
warehe cukari insulin he handu hagakinya mwiri uremwo ni correspond hari cukari uyu mundu cukari wanjie kuhaica na hakinyaga tondu oria mwiri uraruta insulin ni hari byproduct ita wa amyloid yukaga ikanjia guthukia cells icio irathia kiria kiratuma kinene muno especially guku gwitu central ni irio jaba ya wira your daily carbohydrate requirements ni zero ndungikua ni kwaga kuria irio cina carbohydrates no ukue ngikorwo nduraria cina protein because we need essential amino acids iria ithondekaga mwiri witu no riu ungirora andu aitu gwokira ni starch na starch ni kuga ni irio ta migate sukari indo ona iga ngima mecere indo icio nicio iratwe sukari in negatively carbohydrates nicionekanite ni ikosaga wibo inflammatory process mwiri-ini igakora cells na kiga kiuma kiega kanjia kurehe wibo nayo cancer aingirira hau koguo sukari hypertension na cancers yes no irenyitana ni irenyitana na nikio rona cingihite guku tikorogwo atiriri Jason ndagitari ni undu tiga nyu gukorwo thibitari ri ni undu concern kana ni undu umwikiraga thire wati ni tukuhera thibitari kuhitukira maybe county government ni undu wa preventative medicine kana tu mwikaraga mugetera mundu neoka no ni muhotaga guthie kuria kana kwina mihango ikagwo ni county tondu thibitari ri rungu rwa county mundu wi kuria gwitagwo ate nyakio ni yakwa kana ngofu kana kebeberi andu acio marorwo na kuma tana kinya thibitari ugima wa mwiri ni ukorwo wi multi sectoral na kaingi ni tunyitanagira na departments ingi tari agriculture ria marathi gugibundithia arimi uhoro wa taringi mbegu na ki mahiu ni tunyitanagira nao na tugagithi kuu kundu tugukorwo tukiaririria maundu megie mirire nigetha andu magakorwo mena ujuzi ucio wa kumenya uria mangithema na cukari maundu maria mabataire gukorwo makirora uria mabataire kurena nigetha cukari ucio wao utaringi ugakiriverse wakiaga gutuika very severe koguo ni tukoragwo twi preventative handu ha curative tondu ria mirimu ino yakorwo yanyitikana ithiite na mbere muno ni hakoragwo rimwe hena hinya nginya gugika ati murimu ucio kuhoreria koguo ni tu focusite muno na preventive aspect of it riu mundu uria ukaga kuri weri akoragwo tumitwo ni ndagitari riu ukaga kwira ati na umwiraga ati okay wa mbere ni ndaigua uria ndagitari auga na ni ndanyitanira nake muno ati cukari ni mirire tondu thiini wa diet citu especially central na waigua cases citu cia cukari ci iguru muno ni mirire tondu tari guria gwitu Nyandarua staple food ya kuu ni waru na riu waru ni starch na riu indo ici ciothe twitaga starch riria waria starch yathie nda yathio ituikaga glucose na glucose na njira nguhi ni cukari koguo riu wakiona mirire itu ya starch ya iguru muno riu starch iyo niyo tubataire gukorwo tukinyihia na riu uguo niguo tukikorwo tukira arwaru kuria nigetha cukari ugakorwo wi mwega na to waru nginya indo ta migate for example hena indo ta micere na indo ta ngima indo icio ciothe ni starch mundu akuria kiruta Nyandarua wa mwera kana Nyeri kana Kiambu ka Kirinyaga haria twahiteirie muno ri ni gwitigira maguta tondu riria twetigirire maguta kaundu gaka kambirie back in the 1950s kuria US hindi president wakuo hindi iyo agire heart attack hindi iyo ni agiaga andu aingi muno kuu na riu gugigiuka campaign nene muno ya scientists pamenye niki kiratuma andu magie na heart attack na riu ni kwari na mutaalamu umwe scientist wetagwo Ansel Keys ndio akoharakisha kuu agani makiharakishire muno makiharakisha ku blame maguta tena mareka ate
marathinga mĩkiha magatũma andũ magĩe na heart attack. Na rĩu nĩ gwakiumire na dietary guidelines hĩndĩ ĩyo thutha ũcio iria ciandemonizire maguta cikĩrecommend atĩ intake ya maguta ĩthiĩ 20 to 30% of our daily intake. Na rĩu rĩrĩa weka ũguo rĩ automatically ĩbanishaga wongerere intake yaku ya carbohydrates. In fact ukari horo wa maguta urari horo wa maguta tũraria nĩ maguta marĩa moka tarĩngĩ me nyama-inĩ nĩkĩo andũ wona metigĩrĩte nyama matumbĩ kĩroko gũtirĩ mũndũ ũrenda kũrĩa matumbĩ andũ othe kabarĩ mũgate no ndakareke ndakarĩ itumbĩ tondũ nĩ ũndũ wa maguta marĩa ni maguta moka me thĩinĩ wa marari horo wa cholesterol na heart attack makĩũrĩra rĩu nĩ ũndũ wa ũguo rĩu intake ya fats ĩgĩthiĩ thĩ carbohydrates ĩgĩshoot na actually rĩu ona nĩ problem ĩngĩokire heart attacks iria andũ mageragia kũgirĩrĩria rĩ hau neho ciongererekeire na diabetes actually nĩ yambirie gũtuĩka widespread hĩndĩ ĩyo yarĩ very rare but since 1980s hau neho yambĩrĩirie kũhamba no ngĩrora graph ĩyo 1980s 90s nĩ yambirie gũshoot tondũ andũ nĩ gwĩthiria intake yao ya proteins and fats tondũ rĩrĩa warĩa irio iria ciĩna fats ukoragwo bado ukĩrĩa iria ciĩna protein tondũ rĩu matumbĩ macio ndaria horo wamo mena high protein woka nĩ indo ta nyama nacio protein ĩrĩ igũrũ na also plant proteins ta indo ta nuts ta peanuts cashew nuts indo ta icio koguo rĩrĩa wanyihia intake yaku ya maguta rĩ automatically unyihagia intake yaku ya protein na rĩu ũtigagwo na kĩ tondũ ndwĩkĩhũta ũrĩa carbohydrates nyingĩ biũ na rĩu nĩkĩo food industry yoire chance kau makimarket indo ciao mũno mĩgate rĩu ĩgĩko ona rĩu athiĩ supermarket thaa ici hakorwo na icongi maya indo ici tũreta junks tondũ ciĩna cukari igũrũ carbohydrates igũrũ refined grains no rĩu tondũ citirĩ na fats nĩ low fat rĩu andũ magakorwo makĩenderio tarĩ cio healthy no actually rĩu icio nĩcio cira drive mathĩna marĩa maratũrehera ũkĩaria maũndũ macio ta Nyandarua in contemporary count nĩkĩ mangĩrĩa itondũ rĩrĩ waru ona mbembe Nyandarua-inĩ na mwaka Nyeri koguo mbembe nacio ciĩna thĩna mũcere no ũkĩonekire Mwea kana mũndũ akĩgũra nĩkĩ hihi nĩ mũcoka mwarora ũkauga nĩ ũramwĩra athiĩ akarĩa healthy ũramwĩra akarĩa kĩ ta Nyandarua kũrĩa healthy ti kũritũ nĩ andũ maritũhagia kũrĩa healthy ti kũritũ ona hanini tondũ Mũgĩkũyũ tene tũtiagĩkaga nĩ kũrĩa tene ona tũtathiĩte macukuru andũ matokĩte mataũni-inĩ andũ marĩaga mũno rĩu kũrĩa kwarehire thĩna andũ mambia kũheo information ĩrĩa ĩtarĩ njega rĩu kũrĩa wega rĩ ta rĩu mũikari wa Nyandarua rĩ nĩ arĩithagia nĩ arĩ ng'ombe akamaga nĩ arĩ na ng'ondu nyingĩ mũno no rĩu kĩrĩa ekaga rĩ iria rĩrĩ handũ hanyue rĩngĩ nĩ kwendia rendia ngũkũ ciake ciarekia handũ harĩa matumbĩ marĩa maingĩ nĩ kwendia rendia na endia handũ hainũkie kĩrĩa ta rĩngĩ kĩegega rĩ arainũkia kĩ mũgate arainũkia indo ta soda indo ta yogurt indo iria rĩu cirathiĩ gũthũkia mwĩrĩ nginya yogurt ti njega nginya yogurt ti njega toguo ndagĩtarĩ arĩkia kuga haha atĩ indo nyingĩ iria tũragũra cina cukari ta rĩu yogurt na ciana cikĩrĩte yogurt mũno ciana cimendeire tondũ ĩna cukari cikorwo ciandĩkĩtwo flavored strawberry vanilla no gũtirĩ ng'ombe ũngĩkama ĩrute iria rĩracama strawberry ona ĩtakĩendaga kũnyua iria rĩtarĩ cukari tondũ nĩ twendire cukari ũcio nĩ cukari nĩ irũrũ nĩ igagatu ũcio nĩ cukari ũbatiĩ kũnyua indo iria ngagatu ĩtarĩ cukari ta rĩu iria imata rĩtirĩ cukari tondũ bacteria ĩrĩa ĩtũmaga iria rĩgagate ĩkorwo ĩkĩrĩa cukari wa iria cukari ũrĩa wĩtagwo sucrose koguo yarĩa sucrose iria rĩkagagata na rĩu iria ta rĩu nĩ rĩega mũno tondũ rĩtirĩ na cukari na rĩu rĩ nĩ kũmenyera no ngĩmenyera tondũ imagine kĩguũ kĩrĩa na ngima kuona kanua gatirakena no thikũ 3 kana 4 mũngĩgiana narĩo no kwambia hau ũngĩrĩnyua mũno iria igatu matumbĩ iria na kĩkĩ nyeni kwa nini kule thabai ciĩkwo andũ makĩmĩkũragia na materere no andũ makiuga marĩaga ũguo tondũ wa thĩna magĩa kanyamũ marĩ ũthũngũ
acha nä kwenda å ru witå twä ta Africans nä kå follow the western andå acio western na nä kä tå rwaraga mä rimå ä rä a marwaraga tondå tene rä rä a twarä aga twä ta gä kå yå tå karä a mä anga kä roko tå karä indo ta cassava indo ta icio mä rimå ä no tå tiarä nayo atumia nä megåkä ndä ria matherũkie mä anga na ndåma icio rä u ä yo nä yo mä rä re mä ega na ti mä ritå nä thä tå mä ritå hagia ngakä ona mathi makä goraga nginya mä there iratherũkio na igata gũkũ bara rä u mä rä re mä ega nä guo ä bataire gå korwo ĩhana tå karä indo icio na indo icio nä tå gå ciona thä inä wa mä gå nda itå na kä rä a gä tagå kå ra gwaku waru tondå wakä handa gwaku ndå rakä rä a ciothe rä wathi wa mendia inå kana kä rä a å tahandaga gwaku okorwo nä mä anga ta ä yo ndagä tarä teke tå kä rä rimwo nä arwara cost tondå hihi andå itå no manyitire å horo wa cukari mambä te kå menya ngarama tondå nä kå ririkana last time he må thuri må rata wakwa nyandä kä ire nä gå korwo ngäetha nä anyandä kä ire å rä a maragå ra ndawa cia cukari na ngå ciria ngä gå thomera haha ndä retha akä njä ra I'm diabetic and drugs are a bit expensive akä njä ra inosita akä njä ra we aragå ra 2 per day 65 shillings per tablet rä u rä må ndå atwa arwara eke rä u tuge rä rä tå kwambä rä ria na å rä kå ta tå tware harä a ndä tuä ka atä rä å horo wa management ä yo nä tå gå ka thutha yatä kanä no reke tå ke må ndå nä arwara å rä a mbanä rä ria na ndawa cia thogora å hana atä nä hahau å rä tuä ka rä u cukari å waku no nginya å tå mä re ndawa take twambä rä ria hau asanti na itanahutia hau rä må thuri å yå nä ariendete twagä nä gå kindä ra hanini na ndiä kå igua må thuri waria actually hau nä ho thä na rå ä rwarä ire må karo so to speak in Kikuyu tondå å guaria is very true na raina o tå raria nawe rä American Diabetic Association ya inaribo ä gwä ka atä exactly he said 1950s makiuga maguta nä mo mararehe mathä na maya marehe mathä na maya mathire kä low fat diet nä guo ägä camarä yekä rirwo kä yekä rirwo carbohydrates na nä cio cukari 1969-70s makirealize itirarä yo niguo mathire industrial production ya cukari hĩndĩ ĩyo marĩ na igwa na kĩ makiuma makiona itira produce to cost of production yarĩ igũrũ what did they end up nginya Michigan rĩu nĩ wĩra ũrĩa rutaga corn syrup ũngĩthiĩ ũcere Ohio Michigan Indiana that Midwest yothe ũkore mbembe mũgũnda rĩ ndũgatue ti cia kũrĩo icio nĩ cia gũthondeka cukari tondũ corn syrup na kĩo mbembe ciao cikoragwo igĩcama cukari biũ ona ũngĩmĩrĩa ndĩrĩ ĩga cukari gatarĩ cama so kuna ũthiĩ mũgũnda wega ngare nĩ cukari aya this is funny na ndiĩ ndamenya nĩkĩ tondũ ũngĩthiĩ mũgũnda ũcio tondũ ndanamĩingĩra rĩ mĩgũnda ĩyo gũtirĩ nyamũ irĩ ya mbembe icio ta thwariga kana kĩ irĩ ci preferga indo iria ciĩ kũu thĩ no nĩ corn syrup twauma hau rĩ 2018 the American Diabetic Association cukari no wagerekete toiga about Americans mahũthagĩra $250 billion a year na ndawa cia cukari so na cukari almost half of the population either mekũgĩa kana nĩ marĩ cukari so nĩ mararorire diet na ĩno ĩrũmĩrĩirwo mũno rĩu nĩ maragiĩka tondũ nĩ marona ũngĩrĩa irio ciĩna maguta ndũrĩicaga cukari waku na nĩ ũndũ woguo insulin ndĩhaicaga na nĩ ũndũ woguo insulin resistance na type 2 diabetes rĩ ndiũkaga so kĩrĩa mareka rĩu nĩ kũrigwo tũgũcoka irio ciĩna maguta kana tũgũikara haha tũrĩ nĩ haritũ tondũ policies no nginya icenjio na maũndũ mathiĩ na mbere but cukari tondũ nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ũkũnjũrĩtie rĩ cukari nĩ kĩndũ kĩ goro mũno na mũgĩkũyũ nĩ augire kũira nguraro nĩ kũimbĩrwo harĩ cukari I take that tondũ cukari ũngĩ screenwo tene na especially hĩndĩ ĩno ũtarĩ ndariri especially hĩndĩ ĩrĩa wa just routine screening na mũndũ wothe wathiĩ gũcekwo nĩ erage ndagĩtarĩ ona ndũkaririkane rĩtwa mwĩre agũceke cukari wa mĩeri 3 ũrĩa ũikarĩte nĩ ekũmenya ũrĩa ũrauga cukari cost ya gũthondeka condition ĩyo nĩ 0 actually you save tondũ wanjagia rĩu kũrĩa irio healthy na Africa kũrĩa irio healthy nĩ cheapest thing ever ũmũthĩ ũyũ tondũ nĩ tũrakerera rĩ
hamburger na pizza rĩ cikinyagia hakuhĩ ndũngĩthiĩ kũgũra hamburger na pizza ũtarĩ na ngiri mũhuko. Pizza bread ni to nendete. Yes. Ajira yumangi. Ndũngĩthiĩ. Athuri taithu tumenyaga ndo. Na matũra na ũko faranga Tuesday agacienda cĩrwo ngandũ. Na tumahwa kuroragio tuhwa. Na muno tumite na ko South Africa. Igurite guku bururi. Production ya irio. Sorry, cost ya irio iria health ya Africa rĩ it's very cheap. Number 2, andũ aya mangĩnyitirwo haha ma exercise mũndũ ũcio ndarwaraga. Angĩnyitwo stage nĩ irĩ stages 1 2 3 ya cukari ũcio, na mind you ndeto ici tũraria nĩ ciĩrĩa tugaga type 2 diabetes, na type 2 nĩ ĩrĩa tene yetagwo adult onset, na yetagwo adult onset tondũ yanjagĩria andũ agima. No rĩu nĩ rĩtwa rĩu ndũngĩrĩhũthĩra na gũtirĩ code na iria twĩtaga ICD-10 code nĩ rĩarutirwo. Rĩu nĩ uga 1 or 2 tondũ ciana nĩ irarwara type 2 nĩ ũndũ wa irio iria tũramahe na kwaga exercise. So wona mũndũ ũyũ oka stage 1 rĩ, na stage 1 nĩ takuga nĩ tuge pre-diabetic. Pre-diabetic nĩ mũndũ ũrĩa rĩrĩ ndarĩ ndariri oka twamũceka na ndarĩte, no cukari wake wĩ gatagatĩ ka 7 nginya 11. Mũndũ ũcio angĩũka wagĩrĩirwo nĩ ũmũrore maitho mwĩre we nĩ ũranyitwo nĩ cukari, tiga kũmũigino. Akorwo ndarĩte cukari ũcio wake wĩ between 7 to 11, mĩaka ĩrĩ no ekũgĩa cukari. Na acio nĩ waingĩ gũkũ ũrona. Pre nĩ abatie kwambĩrĩria ndawa. Aca. Ndenda rĩrĩ ndwara harĩa no ũrĩa ambĩrĩria. Nĩ hondorete. Rĩu nĩ hondorete. Tondũ eta mũndũ anyandĩkĩra atĩ nyina arĩ na diabetes for more than 24 years. No nĩ areka kũhurũka. No kanjĩra acokire kuona atĩ diabetes ĩgoro gũthondeka mũrimũ wa HIV and AIDS. Ĩgoro. By the way, HIV and AIDS nĩ zero tondũ thirikari nĩ yoete cost ĩyo. No harĩ we diabetes ndio yairwo na kĩ. Tuma hau rĩ agathiĩ stage 1. Nĩ arĩa moka cukari wao nĩ waconi above 11. Arĩga 11, 12, 13 ndũkinyĩte 15. No wamwĩka ĩrĩa ĩtagwo A1C ĩrĩa ya stage ĩrĩa yakwo na mĩeri 3 rĩ araregera 8 around there. Mũndũ ũcio agĩkorwo nĩ mũndũ ũgũkorwo na hadafu cia kũrũmĩrĩra mĩrĩre, exercise na mĩikarĩre, no mwĩre twambe tweterere tũcokerere thutha wa mĩeri 3. No angĩũke stage 2, aya nĩ arĩa rĩu cukari wake nĩ ũkinyĩte above 15, mũndũ ũyũ A1C ĩrĩa ya mĩeri yake 3 rĩu ĩrorete 10, mũndũ ũcio no nginya anjie ndawa, na hau rĩu no tũraingĩrĩra ndawa. Remind you, arĩte kana atarĩte ũkaregera 15 and above, na ĩno ya mĩeri 3 ĩkaregera around 9, 8 na kũu above 8.5, ũcio no nginya wanjie ndawa. Na rĩu ũyũ haha ndawa rĩ to ndawa tu, othe kuma pre-diabetic nutritionist no nginya mone othe onanjia ndawa ici no marĩonanaga, no nginya eke exercise ende kana ndende, no nginya acunge mĩrĩre ufende usifende no nginya, na nĩkĩo ũrona mũrimũ ũyũ ũgĩthiĩ na mbere. So oka rĩ diabetes management rĩ nĩ managagwo one dawa iria most common nĩ ici wĩtagwa glucomet, glucophage na na metformin. Dawa icio itirĩ goro, especially gwa thirikari nĩ ũgũciona na ciringi 5 or thereabout, na nyuagwo ĩmwe maita merĩ, na nyuagwo ũguo tondũ half life yayo ĩnjagia kũgwa level-inĩ yakinyia mathaa 12. So ũkahe hwaĩ-inĩ nĩguo mũndũ ũcio agĩe na 24 hour coverage. Angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ arelaxera hau rĩ mũndũ ũcio no aikare na ndawa icio long term. No angĩkorwo cukari ũyũ wake to mĩeri 3 ririkane no tũgaceka rĩngĩ, akorwo cukari ũyũ ndũracenjia, na nĩkĩo njiguaga tha mũno ũngĩona mũndũ wĩna cukari na ndaracekwo cukari wa mĩeri 3, you're doing nothing. Kunyua ndawa ti kuga nĩ wongerera, no wa control cukari ũmenyaga neo, na nĩkĩo cukari arĩ raithi kũmanage gũkĩra pressure. Pressure ndĩrĩ gĩthimi kĩa mĩeri 3 nĩ hau ũguo rĩ nĩ ũhoro wa twaigua twarambũkĩra igũrũ. No cukari nĩ ũrĩ cukari, there is no need, gũtirĩ andũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩũragwo nĩ mũrimũ wa cukari, to management yayo nĩ ĩkoragwo very easy. Wona okorwo ndaratĩa ũrĩa kwagĩrĩire rĩ rĩu nĩ ongagĩrĩrwo gatawa kangĩ. No igua njirie ndaranyua ndawa ona ndaracekwo, nĩoka na ndawa ya ciringi 300-500 mweri. Na rĩu tũthiĩte ũkahora nĩ arega mũndũ ũyũ rĩ no nginya rĩu anjio kĩndũ no kũmũhaicĩria level tondũ nĩguo oka 500, 850, 1000 twice daily, no guo rathiĩ nĩguo goro rathiĩ.
na to ndaraigua ri na cukari wake nduragwa ri ũbocagwo wike combination therapy no ambĩrĩria no amũikĩrĩria gatawa kangi na ndikũgweta marĩtwa tondũ tũtukĩrĩa wona njo gatawa kangi ri cost ĩrĩa ima ciringi 5 maita merĩ ri most likely nĩ agũtha kĩbaũ per day 600 to 1000 oguo na cukari ũru waguo ũgĩa na gĩthũa ũrĩa kahora mũndũ ũyũ agakwagĩra rĩ rĩu ona nĩ wamũruta icio wamũrehe icio ũrauga ciringi 67 maita merĩ mũthenya icio nĩ ngiri ici na most likely rĩu cukari wake nĩ pressure yake nĩ yanjia kũhaica na rĩu tondũ cukari nĩ wagucia rĩu pressure icio itwaranaga no ũngĩ control pressure rĩ cukari ndũkaga no ũngĩ control nĩ ciaingĩra nderwo atĩ hau warĩkia atĩ rĩu cukari nĩ wagĩra mwarĩ wa nyina wetagwo pressure rĩu ningĩ mũndũ no arĩambĩrĩria kũheo nginya ndawa cia hypertension akĩona twenda kwarĩria ũhoro wĩgiĩ cukari na no tũrĩrehe hypertension no tũrĩrehe ona ũhoro wĩgiĩ cancer na ndiũ kana kwanyu arthritis ndukana guo nĩguo gũtongorete nĩ ũndũ wa heho ona cholesterol mĩingĩ hau to cukari ũrĩgwĩta maguta na ũhoro wa nyama hena hĩndĩ njĩrĩga kũgweta haha atĩ athuri a mbũri mambĩrĩrie kũrĩa ngũkũ ngĩrwo nĩ rũnano tukwatuĩka atĩ ciana nĩ irarwara na ndaigua atĩ ũraitue harĩa ngĩtire atĩ tũngĩkĩrwo mũtego atĩ nĩ wakĩona hihi nĩ ta andũ igana magĩkorwo makĩnyitĩka na ndiũĩ kana Comithi mũthenya ũkĩndehera kanyamũ na nĩ ngĩthecwo haha ndigakorwo nani no kwaria ndĩrahe andũ ũhoro na nĩ ngĩgĩthimwo na tuonio ona ũhoro wĩgiĩ ithimi ngwĩciria NASA angĩtũhe indo icio no tũrute ũhoro ũcio tũkũbaũikĩria twĩna mũthuri ti ndagĩtarĩ Kĩnuthia na ndagĩtarĩ Jason mũthenya wa mũthenya tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa cukari nĩkĩ tondũ 14th November is World Diabetes Day kwarĩria ũhoro wĩgiĩ na theme nĩ access kũrĩ andũ kũmenya gĩthomo kĩgiĩ kũrũa na mũrimũ wa cukari macio nĩmo makoretwo makĩarĩrĩrio mweri wa November mweri 14 icio ikoretwo ciho tukwamba gũikĩria tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya. Yeah, I really enjoyed my growing up because I lived with my relatives around. It was fun time. I communicate using my hands. So with my family and relatives, communicating properly with them, that has been a big challenge. The biggest challenge I've seen is many deaf people cannot read God's word. As we really try as much as possible to produce Bible literature in sign language, I would really encourage my fellow deaf people to learn. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Thikũ ici nĩ ũrethikĩrĩria ũraria ũhoro wa Purachi kaĩ atuĩkĩte ũ Fragia nĩ ndĩramenya hena ũndũ mũru nĩkĩ ũrahitha njĩra maũndũ mothe nĩ mega gũtirĩ na ũru maũndũ mangĩ nĩ mega ndũngĩanjĩtie namba ya wakiri ndũkwagĩrĩirwo gwĩka ũguo nĩkĩ rĩu ndeka nĩkĩ we nĩkĩ ndeka ndũrũgame karĩ kĩ weka Matushani Gardens baina shilingi 200 cash kana shilingi 230 karĩha na installment tũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0718004455 Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Ina, ina, ina,
we mwega njitagwo Paul Waiganjo hihi no menyete ati tiri noguo utonga uria ungitira guku ne Juja Farm Kiambu County kuria twina project njeru iretwo Vines Garden Phase 13 varavara mae ona thitima ni guaranteed thogora ne ngiri 495 na no rihe na marihi makahora kahora o nginya mieri 6 deposit ne ngiri 100 ohoro makeria tuhurire thimo namba 0721077077 kana utosherere Jewel Complex Roysambu second floor Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Guko kwa Alpha Mabati we customer witu we wafata muno na nikyo tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru endi itu ni mohegereire wira-ini wao na makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita ni tuwi ati mahinda ni mbeca na nikyo tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini tegukure na mathaa 72 tukoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry, bell ringers. Itikira ni uremetwo. Ndiremetwo. Ndaigua yo ati waremirwo biu. Uyu aremetwo biu. Ni uraremwo ni hau. Na nie ndi wa hau. Mzairi uria cire gukorwo na ndeve 10 ni undu wa kwiganira. Ni ukuona eno muikaraga. Ndaige ithatu mzae mandeithia ke ngutware kwa riri kwa Boldrick Properties bagwakire mugayanagire kaba kwearia tugwakire nyumba ya gukomborithia broti-ini yo yaku renti tugeane na gicunji kia 65 nawe urie gicunji kia 35 ha ihinda ritakirite miaka 13 aranirie na ithui kuhitukira 0720 626 696 kana 0735 003008 tusherere Gong Road Marsabit Plaza 4th floor room 403 Boldrick Properties, gateway to a better future. No ndagitanya ona ni gugithie mutoto rakeria oro igi cukari yeterere tondu metigagira guthimu cukari kwa garike tutanoka haha wagweta ni agucia mwara wanyu na weta gukure guthimwo gutikake no costa kabia sigana ndagika imwe within 1 minute koja ko prep na ko poke no ukakwo spirit shiringi 50 kuma shiringi 20 nginya ugathesho ugathaka kanini kama chini ka cartridge yekirwo ko ikoragwo ikindu kuma 20 to about 100 kana igana ria 50 ona ngigithie muno kundu kui wa thirikari I'm not very sure no ne join almost free especially when NHIF ne free so andu itu ni guthaka ma ubati guthimwo mahinda maigana ona ngithimwo maita 10 muthenya hatire thina no ne njugaga riu agikondu kiri murimu ri to nginya ose kwa muthenya kamutwe ni kaindiketaga cukari kamutwe gatire kindu gataindiketaga kamutwe no goke pressure no goke cukari no goke stress no goke cancer no goke ko bleed gutire kindu gataindiketaga na nikio to discourage mundu guthondekwo mutwe gurio ni mutwe ri gutura mutwe nyakoretwa atariria guthuguma muno oh yes ikurusuita u hena wata ucama na mundu kona ai niki mundu ucio mwiri wake wahana uguo kwa mundu kwa nyagire cukari gukagate mundu agate uritu ukona ntaguitika unoria mundu angeitika niki cukari uhura mwiri uguo ware topic njega muno na kitobe twari uhoro wa dariri cia cukari kana murimu wa cukari na ideally ni ikoragwo ci nyingi ira tugire over 70-60% yayo ri ni mundu kwaga dariri iria ingi documented ni one mundu gukwa nogereire mundu me especially madaco magathira mundu ni arusaga weight mundu ni ajigia kunywa mai maingi kuria muno guthuguma maingi despite this akorwa kite urito kire gituma mundu one agite urito anyitwo ni murimo wa cukari ri ni tondu insulin ino era theo haria rwariungu-ini era produce haria rwariungu-ini ri ithiaga cells ini citu cia mwiri yaingira cells ini ri ika activate insulin receptors tayo shafi ikahingura shafi insulin ya sukari ugetikira kuingira cells ini sukari wona waingira cells ini uthie mitochondria ucio no wathio na niguo watuika energy ya source of energy angikorwo mundu uyu dara either insulin dari
kana gukorwo ni ara produce tari njiganu ri kana gukorwo na sukari muingi system-inĩ ri kiria hekaga ni ati sukari he difference ya sukari uria wi cells-inĩ na uria wi thakame-inĩ na tondu uria nduraingira cells-inĩ iria iratuteithia ri ukwanjia guikara thakame-inĩ na wanjia guikara thakame-inĩ ri uriu cells ni ciahingwo ni ta mundu egirirwo irio metha-inĩ no ndangiruma mundu ucio over time akanjia ku lose weight na ara lose weight tondu hari kindu tutinindaga carbohydrates tondu glucose no turute kuingi hindi no aremwo ni kuingiria insulin mwiri ni uhigaga ukanjia process yetagwo gluconeogenesis na ino ni kuoya maguta maria me mwiri ikamathia niguo yanjie another source of energy kuoya maguta mau ri niho araruzira weight irahara mwiri riu iroya maguta ikanjia reverse process ya guthondeka glycolysis ni irio cio warehe tuthie tukuhe irio ino ni maguta maya tuthie tukuhe irio akenja ku lose weight hau ri niho mundu ni undu wa uthia maguta mau niho arenja ku lose weight na ni undu wa gukorwo maguta maya especially hari andu aria makoragwo na type 1 diabetes ni waya mari uka thibitari mena conditions ire tugire itagwo DKA kana diabetic ketoacidosis tondu ketones ino ni byproduct ya maguta maria mararehwo marathio so mundu uyu guka ringi moka makirio ni nda magitahikaga ona no merigwo moka sukari jamba ya wera sukari ni tumwega ungiaga kumanejwo ate mundu no aruge kiongo no ufoye ni uteaga raini ni uteaga tuga kariko no uta kariko ni uteaga kariko no uta kariko na no yani nduratarania maundu yes sukari ri ungithie the muno ri 3 and below mundu ucio ni anjagia hakiri tikoragwo ikigia na process na enough energy na ni undu woguo ri sign imwe ya mundu go take into hypoglycemia komenya ri ni kwanjia kuriganirwo mundu akanjia guthigina mundu uja akanjia kugia ringi na aggression na mungiaga kumumanage wega kana kwa hetwo dawa nyingi kana ndaranyo wega ri ni athia kirwitagwo diabetic coma ni undu wa hypoglycemia ni athia akerigo na akahina takua na kio kiuraga andu sukari ungithie thi gwika uria ungithie iguru uiga akantari ngune kibaba ni go converse yes actually sukari ungikira less than kindu 2 around 2 andu acio ni maconversaga to sukari cia keriu ura converse kaingi conversion ni injury iria yoka hakiri-ini na sukari guthie thi ni part ya injury yona ni maconversaga na mundu uyu angikona sukari muingi ni uiguaga ni anangi makwiraga na ni madireciiragia wega ni ndirariganagirwo ndirahotaga ndeigua kari kibi mundu akari fog kana kibi ni uratwara ngari kwina utarona wega mundu ucio ndatheragia na ni undu ringi sukari utono wa batirire hideo libidoya reke ngwire andu aingi aya urona guku ri maroka thibitari magite na kindu gitagwo end organ damage sukari stage 3 up to about 4 andu amokaga tondu ai ndirona ndiranogerera ni ndiranjia kuremwo ni kwandika mawatho no maundu ta macio na ni undu woguo ri sukari une murimu diabetes ni murimu guthaga indo igiri uimaga indo igiri uimaga nerves ugathi ugakos ugira nerve hiana wa ya thitima demyelination iyo ri kana myelin sheath iri kavaga ri ni uguthaga no gathi hari ukagutha hari hari dendrite no na geria yonekanaga ikinyamu kinene hari ni ikagutha neyo number 2 ni uguthaga mikiha iria minini capillaries na nicio tukaita microvascular disease uthia ugakora tumikiha turia tuniguajigia gutamura ukite waguthana akambagiriria muico wajagia ukuria muico ukite na kiondo mariganda maguru na haha kigagio ciari kana mandacio nimo mambaga kura on the other side sukari ni uguithagia hormone ire ya undurume kambiria kuma ehe wambaga kaingi mamba ukona mundu uyu ni anogereire mundu uyu mandacio ni mariganire mundu uyu na niho fujo uri ukira rigo mundu anjia fujo maundu meci na ke express aggression eni wetagwo sukari murimu wa sukari ni murimu uri ogwati murimu wa sukari ti theru murimu wa sukari ni silent killer no the good news ona tukimamakagia ni undu umwe
mũrimũ wa cukari nĩ mũrimũ honagwo, nĩ mũrimũ ũgiragĩrĩrio. Angĩkorwo kwanyu nĩ kũrĩ brother kana sister kana mũciari na thiĩ ahead njuge first class cousin wĩna mũrimũ wa cukari, thiĩ ũcekwo. That's all. Jason, andũ nĩ moĩ maũndũ maya tũrarĩrĩria andũ matimoĩ actually maũndũ macio mothe ndagĩtarĩ agweta haha ndĩna andũ aingĩ mamaigua rĩa mbere, ona kanitha-inĩ ona hĩndĩ ĩno ũteti andũ matihunjagĩrio maũndũ marĩa maheagwo korokoro-inĩ, tondũ wa mbere ũmenye toguo uga na tũtinagĩũka gũkĩmakia andũ tũgakomera ũhoro wa tũmake kũmaka nĩ kuo tũmatũhĩgeri reke tũkĩmake tondũ